Karen Nyamu nĩarĩkĩtie react to the trending story ĩgiĩ Njeri wa Muigai and her family, and this is after Njeri wa Muigai's successful launch. Na thutha ũcio kũrakorwo na ndereti nene mũno, so many Kenyans makĩyumĩria reacting to everything that happened during that event, from Muigai's speech to the powerful prayer delivered by Njeri wa Muigai's mother-in-law igũrũ rĩgiĩ Njeri wa Muigai, na ona nginya thutha ũcio co-wife wa Njeri wa Muigai, second wife to Muigai, onake gũkorwo akĩaranĩria na correspond to some of her fans arĩa marakorirwo makĩmũria ciũria kana gũkorwo makĩmwĩra igũrũ rĩgiĩ ihoya rĩrĩa mami wao kana mami wao in law, na nginya akiuga she does not care at all. Ũndũ tũthũrĩte ndereti nene mũno, na ũrĩa warĩ mũtumia wa Mighty Salim ũgwĩtwo Esther Baumbach nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ yake na gũkorwo akĩruta woni wake, na thutha ũcio gũtuthũra ndereti nene mũno kũrĩa nginya Karen Nyamu arakorirwo akĩyumĩria na onake gũkorwo agĩshare sentiment na opinion yake. Na ĩno nĩyo ĩrarĩ ndũmĩrĩri ya Esther Baumbach ĩrĩa ĩratigire a very heated debate kũrĩa nenda-inĩ. Esther Baumbach akĩarĩrĩria ũrĩa atanakorwo akĩona Muigai akĩ-advertise show kana launch ĩno ya Njeri wa Muigai on his social media page, ũndũ ũratigire Akenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno, some of them siding with Esther Baumbach. No Karen Nyamu nĩ ũmwe wa arĩa meyumĩrĩtie na gũkorwo wa mbere akĩ-appreciate na kũ-applaud Njeri wa Muigai for this successful launch and also this initiative ya gũteithĩrĩria women. Na Karen agĩkiuga ndanahota gũkorwo akĩ-attend event ĩno, but this is something that she really would encourage and support, na oho nginya agĩkiuga no egũthiĩ na mbere gũ-support Njeri wa Muigai. No oho nĩaugĩrĩte atĩ andũ matigane na family ciene tondũ mĩciĩ nĩ ndogo. Karen Nyamu akĩonekana gũtetera Njeri na family yake from the social media scrutiny, na agĩkiuga andũ matige gũkorwo makĩmarĩrĩria ũrĩa marakĩmarĩrĩria kũrĩa nenda-inĩ, na akauga mĩciĩ nĩ ndogo, families are really hard, na ona nginya more so for a family like this one where there is more than one wife, ona nĩkũritũhaga ona makĩria. As you know, Karen Nyamu onake was in a similar situation, or even still is, tondũ she too was a second wife to Samido, na agĩkiuga mĩciĩ nĩ ndogo. Nĩonanĩtie atĩ andũ matige kũhanyũka na gũkorwo makĩjudge, ona nginya gũkorwo makĩhana ta marokĩrĩra one person over the other, kana ona magĩtetera one person over the other in this Njeri wa Muigai's family case. Na Karen agakiuga kindly andũ matige gũkorwo makĩarĩrĩria family ciene, matigane na family ĩno. Arĩ woni wa Karen Nyamu agĩtetera Njeri wa Muigai. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.